Tondũ katiba njerũ yugaga bunge yathurwo ĩthiaga na mbere nginya ĩngĩ ĩgathurwo. Na nĩkĩo nginya ta rĩu gĩtĩ gĩa speaker, gĩtĩ gĩa speaker egũthurwo gĩikaro kĩa mbere kĩa bunge gĩthiaga, athiaga atangĩeherio na motion ya no confidence kana impeachment, athiaga nginya rĩrĩa bunge ĩngĩ ĩgaikara, tondũ rĩo rĩu kũgĩa na nafasi ya gũthura speaker rĩngĩ. Koguo tuge ambunge arĩa twĩnao ũmũthĩ megũkorwo marĩ ambunge nginya mweri 8 mweri wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ. Ĩĩ, na tũkĩmarĩaga tũmarupurupu. Aha. Na macoka mũthenya ũrĩa magakorwo makĩinũka, ningĩ ũmaikie kanyamũ mainũke? Aca, rĩu tũtũ tũthiũkaga na ihenya. Ĩyo nĩ gũkoragwo na maũndũ mangĩ mokaga ũguo, kũroragwo mũndũ ũyũ ena thirĩ akombete hihi kũu bunge kana agakomba rĩu mekĩre me sacco, na kana mũndũ ena thirĩ wa mortgage cia nyũmba kana loan cia ngari. Rĩu, matirĩhagwo immediately, icio nĩ metagĩrĩra mũno tondũ no nginya tũthiĩ tũbuate kila kitu. Mũndũ ũgĩkorwo na thirĩ witũ tũrĩa akorwo wetereire rĩ, na ithuĩ bunge gũka kahuria. Ndakũria kĩũria kĩu, Speaker, tondũ wa rĩrĩ, ndĩronire budget-inĩ ya mwaka ũyũ, mwaka wa 2022 23, bunge hetwo ciringi bilioni 50 point something. Magoti mahetwo bilioni 18. Andũ makoria, bunge na igoti, mbeca ici nĩ ciaingĩha mũno cia bunge, nĩkĩ mũrenda gwĩka na mbeca icio ciothe? Rĩu rĩ, mbeca ici gĩtũmi cia ikorwo ci nyingĩ ũguo nĩ ibactĩte nĩ gũgakorwo na bunge njerũ September, tondũ gĩthurano gĩathira no nginya bunge njerũ ĩikare before thikũ 30 itanathira. Ah, na andũ acio moka rĩ, nĩ ndũĩ nĩ yahĩtũkirio nĩ kĩrĩa andũ maugaga atĩ bunge nĩ yoka kũhĩtũkia. Gũtirĩ bunge ĩhĩtũkagia ũhoro wa mĩcara na kĩ na kĩ, icio ciothe ithondekagwo nĩ SRC. Nĩ mekĩrire nĩ gũgakorwo na bunge 416. Ĩ bunge, tondũ niĩ ndũĩ bunge nĩ aya mwĩtaga senators na National Assembly 416. Andũ acio rĩ, nĩ maheagwo car grant ya mirioni 5. O mũndũ aingĩra bunge kamba kaneo mirioni 5 agũre gĩkari? Agũre gĩkari nĩgetha ecokerie kĩrĩa ecokerie ngatho. Ĩni. Ĩĩ. Rĩu nĩwona rĩu ũngĩ factor icio, arabu nĩ ũndũ wa mortgage scheme ĩtigarĩtie hanini, ĩtigarĩtie hanini yanjie gũtuĩka self sustaining, tondũ ndũĩ nĩ ĩrĩagwo interest rate ya 3%. Koguo ndĩrĩ ĩrakinya handũ ha kwĩrũgamia yenyewe. Rĩrĩa ĩgakinya hau rĩ, icio itigakorwo i thĩinĩ wa kĩrĩa. Na nĩ ũĩ nayo SRC nĩ yongereire ningĩ mũjumbe nĩ entitled to, is it 35 million cia kũgũra nyũmba. Mbeca icio nĩ SRC nĩ mahĩtũkirie, but experience ĩrĩa nyonete nĩ ambunge anini mũno mahotaga kuoya icio, tondũ mũcara ũngĩoya 35 million ũrĩe within 60 months, na nĩ nginya tũtiheanaga exactly 60, 6 months to the election ĩyo ĩngĩ no nginya ũkorwo ũrĩkĩtie. Ta rĩu arĩa mekwĩrũgĩria nĩ marĩkĩtie. Nĩ aingĩ, nĩ anini mũno mahotaga kuoya the whole amount nĩ ũndũ wa repayment, tondũ mĩcara ndũrĩ mĩcara nĩ yanyihire mũno. So na ningĩ tũtiendaga mũndũ atuĩke ithuĩ atĩ ithuĩ tuoya mbeca ciake ciothe mũcara, na mũndũ ũyũ tũrona ndarĩ kĩndũ aratigia, tũroraga kuu nĩgetha matiga kwanjia gũtũthumbũra mũno. Ĩĩ. Mr. Speaker, Koguo rĩu nĩkĩo budget ya mwaka ũyũ ta ũrĩa ya 2017 yahanaga ĩkaneneha nĩ ũndũ wa factors icio. Mr. Speaker, reke ngũrie kĩũria gĩkĩ, na hihi nĩ kĩũria nyonaga andũ aingĩ mũno makĩũria, na ndanona andũ hihi magĩtukanĩrwo, no nĩ kĩũria kĩega ngũria ũmũthĩ. Ambunge nĩ makoragwo na mbeca icio nyingĩ andũ maugaga makoragwo nacio, from your experience? Ndiũĩ kũrĩa, ndiũĩ andũ maugaga ciumaga kũ, no he kĩndũ kĩmwe njũĩ gĩtarĩ nginya SRC matarĩ mathondeka, na ngeretie kwaria SRC ĩrĩa yarĩ ya Sarah Serem na ĩno ya Lynn Mengich, na nĩ ma othe matirĩ mona wega wa gũthondeka maũndũ macio. Na primarily nĩ tondũ andũ arĩa maumĩte gũkũ gũkuhĩ na Nairobi rĩ, andũ acio nĩ makoragwo me disadvantaged. Mũcara wa mũmbunge ndiũĩ kana nĩ 790 kana nĩ kĩndũ ta kĩu, kana nĩ 600, ndiũĩ exactly, ngwĩciria nĩ magana ndũkinyĩte, ngwĩciria nĩ ũhĩtũkĩte 700 ma kĩndũ. Mũndũ ũcio rĩu ta imagine mũcara wa 700 na nĩ ũrarĩhio, mũcara ũcio nĩ ũratirio goti, eh? Acoke oe rũni rwa kũgũra nyũmba na rwa ngari ka grant, no hatirĩ kĩndũ mũkũmwĩtia. Ka grant gũtirĩ. Nĩ kũheo oro ũguo ũgũre gĩkari. Nĩ kũheo. O ta ũrĩa majaji maheagwo. Nĩ majaji rĩu ona kau nĩ kaũndũ andũ matarĩ mamenya Kenya. Mawaziri, CSs, ona aya maretwo CAS matarĩ thĩinĩ wa katiba, na ma PS ona nĩ maheagwo. In fact, mawaziri nĩ njũĩ maheagwo milioni 10 cia kũgũra gĩkari. Cia grant. Ĩĩ, nĩ njũĩ ũguo. Koguo nĩ kaũndũ gatarĩ cia executive ikorwo ihithagwo, no rĩu mũmbunge maũndũ make nĩ manĩkagwo gũkũ mũno nĩgetha makahũrwo nĩ one nĩ competition. Rĩu rĩ, Speaker rĩ, reke ndĩkie na gũkũria kĩũria gĩkĩ na gĩtĩ gĩkĩ kĩa mbunge, tondũ ndĩrona andũ o mũthenya o mũthenya andũ mareyumĩria, niĩ ndĩrenda gũtuĩka mũmbunge wa kũna, mũmbunge wa kũna. Nĩkĩ gĩkĩ basi marakĩrũĩra na hinya ũguo, angĩkorwo ũrauga ambunge matikoragwo kanyamũ, o tiga rĩu gĩkari kĩu waiga kĩa 5 million na mortgage ĩyo ya 35 million na nĩ gũkĩrĩha mekũrĩha? Nĩkĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩtuĩka attractive ũguo? Nĩkĩ kĩracario? Gwĩciriaga Kenyans nĩ mendete ũhoro ũcio wa gwĩtwo gwĩtagwo, mũndũ athiraga agĩtwo mũheshimiwa. Rĩu ona nĩ njĩraga Njumbe, gwĩciria nĩ ũiguĩte ngĩmera atĩrĩrĩ, Njumbe kwanza me tabia njũru mũno. Mũmbunge ahũraga thimũ akauga, "Niĩ njĩtagwo mũheshimiwa." Ngamũria, "Nũ wĩtagwo ũguo werĩ?" Uga hũra thimũ uge, "Niĩ njĩtagwo Justin Mũturi." Eh? Mũndũ akũria atĩrĩrĩ, "Oh, Speaker wa bunge?" Uge, "Ĩĩ." No ti kũhũra thimũ njuge atĩ niĩ nĩ niĩ Speaker, niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Speaker. Nũ njĩtaga Speaker? No ndĩĩte Speaker kweli? Na noguo njĩraga andũ, tigai tafadhali, andũ a Kenya nĩ mendete tu ũhoro tu wa kũnenehio mũno. Mũndũ akĩhũra thimũ na ti ũhoro atĩ wa kwanjia rĩu. Niĩ kuma ndathiĩ ndaingĩrire bunge ĩrĩa gwakoragwo ta tũthimũ tũthiũ, gũtiarĩ mobile. Njumbe makorwo mehithĩte mena hau ũguo lobby room, kaenda tũthimũ anga tũtatũ kana tũna, ũkaigua mũndũ ũrahũra thimũ ministry, "Niĩ mimi naitwa mheshimiwa." Ngamũria atĩrĩrĩ, niĩ ndũĩ rĩu ndoka rĩ, tondũ ndaumĩte igoti-inĩ, rĩu ndĩrarigagwo gĩthũngũ kĩauma nakũ, na nĩ mũndũ ũthomu kana nĩ mũndũ mũthomu, professor, arauga, I'm called professor, engineer, I don't know, mheshimiwa." What? Nĩkĩ gĩkĩ? Koguo ũhoro ũcio rĩ, ngwĩciria ithuĩ Kenyans, ithuĩ a Kenya nĩ tũkwenda ũnene. Twendete ũnene mũno. Well, maybe ti ũru, but ndũkĩreke andũ makũhe ũnene, makũhe na angorwo nĩ maku ona gũgwĩta mheshimiwa rĩ, no nginya woneke atĩ nĩ ũra behave na njĩra atĩ no ũheke gĩtĩo. Mr. Speaker, ndĩrenda tũthiĩ mburĩki, no tũtanathiĩ mburĩki nĩgetha tũcoke tũingĩre ndereti-inĩ ĩrĩa yatũma ngwĩte mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, bunge twanona ithurano icio ciothe ihĩtũkĩte, tuonaga turnover, ambunge arĩa macokaga bunge nĩ anini mũno. Nĩkĩ gĩtũmaga gũkorwo kũhana ũguo? Ngwĩciria no ũhoro ũcio rĩu, ũhoro ũcio wa andũ a Kenya mendete mũno gũcenjia, tondũ rĩu ũyũ aikara mũno rĩ, rĩu mũndũ akoragwo na supporters, ũgathiĩ rĩu nĩ makoragwo magĩtunyana ma supporters. Rĩu ũratunywo supporter, ũgatunywo supporter, nĩ ũkĩũĩ na kũrĩa ũrĩa gũthiaga na kũu icagi-inĩ. Ũratunywo supporter nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ nĩ eka mũraheana. Andũ a Kenya nĩ mendete ũhoro ũcio mũno wa kũheo tũnyamũ twa nakũu tũheanagwo nakũu matũũra-inĩ ka vichochoroni, rĩu magathiĩ kĩ ũkaigua ũcio nĩ na ningĩ Kenya twĩ kamũrimũ ka kwenda siasa. Nĩ ndĩraheanire example ĩyo 2018 ngĩthurwo chairman wa CPA Africa twarĩ Botswana. Ndarĩkia gũthurwo rĩ, andũ ajumbe arĩa marĩ kuo kuma thĩ iria ingĩ cia Africa, rĩu twaikara kĩrĩa hanini, twaikaraga hanini, makĩũraga makĩnjũria atĩrĩrĩ, kaĩ nĩwaigua nĩ August 2018, moke makĩnjũria, "Kaĩ mũrathurana Dithemba?" Ngĩmũria, "Dithemba ĩrĩkũ ĩno ĩroka?" "Nĩkĩ?" "Tondũ ajumbe anyu Ndĩrakwĩra aya maretwo senator na aya angĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mararia, maratwĩra ũhoro wa siasa cianyu cia Kenya, atĩ ng'ania makarũgama na ng'ania ũyũ ndakarũgama ũrĩa August 2018 gĩthurano gĩa 2022 August. Ngĩmera aca tũgathurana August 2022. Na nĩkĩ the issue mabũrũri macio twarĩ namo kũu rĩ, among them Ghana, matiaragia ũhoro wa gĩthurano kĩao, nĩ mathuranire. Botswana kũu twarĩ rĩ, matiaragia ũhoro wa gĩthurano. Zambia, Malawi, ona Rwanda, Burundi, Namibia. Niĩ nginya ngĩrigwo atĩrĩ, makĩnjĩra inyuĩ mwĩna kamũrimũ. Na rĩu recently kamũrimũ kau nĩ ndĩrakonire na mheshimiwa ũmwe wĩtagwo Stephen Kalonzo wa Musyoka, atĩ araugire tondũ rĩrathire gũ support mũndũ ũretwo Raila Odinga rĩ, atĩ marĩkia gũthurana mweri 9 wenana rĩ, atĩ wakanjia gwĩka campaign ya 2027 tarĩki 10 August. Rĩu ngiuga rĩu angĩkorwo ũcio nĩ mũtongoria rĩ, na mũndũ ũkoretwo siasa-inĩ kuma 20 1985 rĩ, angĩkorwo ũguo nĩguo anjia kwĩra Kenyans, tecirie arĩa angĩ marathikĩrĩria. Speaker, kinyĩra oro hau tondũ nĩ rĩu nĩ waingĩra ndereti-inĩ ĩrĩa ngwendaga tũingĩre. Twambe tũikĩrie hanini, twacokereria rĩ, nĩ ngũkũria kĩũria kĩa ira rĩ, nĩ ndonire ũgĩsign document ũkiuga DP nĩ aingĩra Kenya Kwanza. Ndiũĩ kana nĩ ũra consult wega, tondũ ndona andũ makiuga, ah, speaker arathire ika. Twacokereria. Hũra mbica wakĩte mũciĩ waku handũ hahoreru wega, handũ ũrokerio nĩ karũhuho kuma iria-inĩ. Ũreciria gĩkĩ nĩ kĩroto? Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhinga kũgerera